ndereti ya gũbunja kana kwaga gũbunja mbunge kũrũmĩrĩra ũtaarani wa mũcirithania mũnene David Maraga ĩgĩthiaga na mbere thengia igoti nene gwatha president ndagatacũkie ikinya o rĩothe kinyagia cira wa gũtetia ũtaarani ũyũ ũtuithanio. Mawoni ngũrani megiĩ harĩa ndereti ĩno yagĩrĩire gũkarĩkĩrĩra no marathiĩ na mbere kũrutwo. Leadership ya National Assembly wanatuaibisha, wameshindwa kuweka wanawake wa kutosha katika kule kupitia ile sheria ya kuhakikisha kwamba wanawake wamewakilishwa vilivyo. Ikiwa kwamba kutakuwa na mama atasimama kama MCA pali, simameni mpigie kura. Kama ni mbunge, kama ni senator, atapambana na wewe mheshimiwa wetu Mwalimu. Apambana na wewe kisawa sawa. Mũthikambu wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Machakos Norman King'o augĩte atĩ no nginya president abeke mathabu morĩa gũtobokia bũrũri rĩera-inĩ rĩa ũteti rĩkũraga kĩo kĩa Kenya gĩa kũgeria kwĩyũkĩrĩria kuma kũrĩ moritũ ma mũrimũ wa COVID-19 kuma rĩrĩa watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa wakati huu sio sawa, kwa maana inatumbukiza nchi katika hali ambayo haieleweki, na pia ni gharama. Corona ndiyo hii, na tunajua uchaguzi una gharama kubwa. No na kũrĩ ũguo atongoria matiganĩte maugĩte atĩ kĩhonia kĩa gũtũũra gĩtirĩ itua-inĩ rĩa gũbunja mbunge tondũ na gĩthurano kĩngĩtanwo mũthenya wa ũmũthĩ watho ũtariĩ o ũrĩa ũrĩ gũtirĩ kĩĩranĩro gĩa atĩ atumia aingaingĩ nĩ makona iturwa. Tutigakene muno as Kenyans tukiugua ati parliament ni kundizubwa. Turaria uboro wa mbeca iria iteku umundi ugu turaria Kenya iravoya bilioni irareba thiri wa bilioni 4 o muthenya. No tubunje mbunge no na tugere tuthie kuria kwi Wanjikũ matuhe mandate ingi. No ugite ati Wanjikũ ucio ni akahe mutumia ũngĩ kura nigetha athie mbunge. Itungigekora ningi ati atumia aria twikuo 97 ni umuthiri tugucoka tuyatumia 50. Kwa mugivuja mbunge umuthi, you are most probably going to end up having to cover contract yake party wege na utiwira raruta. How do you ta Kenyans tugiko tukiuga du wira ucio ni wira twaruta haha? Kwa hau ni tukwenda twicirie turore constitution BBI no eroka tuone kana no tushijirie watho uyu kana tuthondeke watho ungituteithia tukinyie maundu maya twenda gukinyia. Mbunge gĩbunjagwo kana kĩrishaga makũmbĩ ma ndereti ĩno kĩrĩa andũ othe maretĩkanĩria nakĩo nĩ atĩ harĩ na bata wa gũthugunda njĩra nyandandũku cia kũrehe ũigananu ũtongoria-inĩ gatagatĩ-inĩ ka arũme na atumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.